Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu, kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai, riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu amurathime muno ndungata na ngomba cia wira wa Ngai, na Ngai witu amuhe hotani o haria mundu ari, na muigue muiganitwo ni wega na kiugo kia Ngai, na muigue muiganitwo ni utugi wa Ngai witu, na muigue muiganitwo ni utorania wa Ngai, na mugie na kwihoka Ngai muno na gweterera Ngai maundu-ini mothe. Mwi karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV, na twiho nigetha tuhunjie Ngai na arata Ngai na andu aria Ngai endete na andu aria Ngai athurite na andu aria Ngai witu amurite na mahatari itheru. Ni njitagwo Archbishop John Githiri na ndungataga Ngai ndi muhonoku, nyendete Ngai na thurite mehia. Nitwiriganite ihinda
no mahinda na mathaa ciamũragwo nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa gweterera, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo oinire gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora. Ũngĩkirĩrĩria wage kwagaga, Ngai nĩ atwaranaga nawe, na Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe nawe. Ngakena nĩ tondũ nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhe rĩa gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhe rĩa gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ Ngai atwĩhokeire. Nĩ wega nĩ tondũ no tũkoretwo na kũhurũka kwega na kwaria na Ngai na gũthaitha Ngai, tondũ ũndũ wothe wĩkĩkaga harĩ na gĩtũmi kĩa Ngai. Gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora, ona mũrũ ithe witũ Daudi akiuga gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, na ndiagire kuona wega no tugi wa Jehova. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho nĩ mateithĩkaga mũno, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro njega na Ngai nĩ mateithĩkaga mũno, tondũ matikoragwo na ihinda rĩa kũũria ciũria, makoragwo na ihinda rĩa kwarĩrio nĩ Ngai na iroto, na kũrũgama mwanya-inĩ, kũrũgama ithenya-inĩ, kũhoya, kũnyitĩrĩra ngoro ici, na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mahoya. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkũhoya nĩgetha twambĩrĩrie mahoya maitũ ma rũcinĩ, na ndĩretĩkia ona hwainĩ no tũgũkorwo na mahoya ma hwainĩ. Ngai witũ nĩ atũteithagia, na ũngĩgetha waru wĩ mũgethi wa waru, hatiagaga waru ndeme, waru njeke, waru ndungu, na hatiagaga waru ĩtarĩ njega ĩtagwo gĩkũgi. No kaba waru ndeme na waru njeke tondũ nĩ ikĩrĩagwo, no gĩkũgi kĩa waru gĩtirĩagwo, nĩ gũteo gĩteagwo, na ng'ombe ĩkĩroraga ũguo. Ũguo nĩ wega gũkorwo wĩ mũmera mwega ũngĩteithia kanitha wa Ngai, wĩ mũmera mwega ũngĩteithia wĩra wa Ngai, na ũngĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. O harĩ ũrĩ opposition-inĩ ĩrĩ ũrĩ, ũkorwo ũtwaranĩtwo nawe wega nĩ Ngai, na Ngai ageka maũndũ manene. Ũguo tũkũhoya Ngai nĩgetha twambĩrĩrie wĩra witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Ngai mũigua tha, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtarĩ ũhinga, wĩ Ngai ũterĩhagĩria narua, na wĩ Ngai ũgitagĩra wĩra wake. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ, ndiĩrirĩirie gũtwarana na andũ, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũtwarana na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiĩrirĩirie moko ma andũ manyitĩrĩre wĩra waku, ndĩrirĩirie moko ma Ũtatũ Mũtheru, ndĩrirĩirie moko ma araika arĩa marĩ mĩtũkĩ, na araika arĩa marĩ hinya, na araika arĩa nene. Acio nĩo ndĩrirĩirie. Kĩrĩndĩ nĩ kĩgarũrũkaga mũndũ, nĩ kĩagarũrũkire Musa, nĩ kĩagire gwathĩkĩra Nuhu, na gĩkĩgarũrũka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, wĩna experience nene na njiganu gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Musa, nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Elijah, nĩ woimire gatagatĩ-inĩ ka Jeremiah na Danieli, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ, nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Acio othe ũkĩmatiga kaburi-inĩ, ona marĩ na ũnabii mũritũ, ona marĩ na ũtungata mũritũ,
matiariũkire. We mũrũ wa Ngai nĩwe wariũkire. We Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe wariũkire ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ. Wĩna ũũgĩ mũingĩ wa matu-inĩ, wĩna ũũgĩ mũingĩ wa rĩera-inĩ, na wĩna ũũgĩ mũingĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũmenyo na ũtaũku ciothe nĩ ciaku. Nĩ ũyũ ũrĩa andũ matariĩ na mahana, nĩ ũyũ ũrĩa wĩra waku ũtariĩ na ũhana, nĩwe ũyũ ũrĩa wĩra waku ũkuagwo na ũrutagwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩa wahoire ũgĩita matata ma thakame, nĩ ruo rwarĩ rũnene rũrĩa wagereire na rũrĩa warorete kũgerera. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nayo njoya nĩ thakame. Igũrũ rĩerũ rĩgĩtũma araika magĩũka magĩgũtungatĩra, no gĩcenjerio matonyo, mwĩrĩ waku ũgĩkenga mũno, nguo ciaku ikĩerũhio mũno, ũguo wĩ Ngai. Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, twerũhagĩrie hinya rĩrĩa tuthiũrũrũkĩirio nĩ ithu o makano-inĩ maitũ. Twerũhagĩrie hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. No tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku, tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. We wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ingĩthondeka ndũgũ na kĩrĩndĩ gĩa thĩ no gĩthinĩkanie. No ingĩthondeka ndũgũ nawe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩndiga. Ndĩ mwagĩrĩru na itarĩ mwagĩrĩru. Tondũ nĩ ũrĩ tha tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio a thunagogi ya Saitani. Jehova tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ na arĩa marĩ ũthũ nawe, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na ũgacĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamumĩranĩtie ngoro nao matarĩ ũhinga kana rũthũũro kana rũmena. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre arĩa marĩ aitũ, gĩkinyĩrĩre arĩa makwendete marĩa kĩgongona gĩkĩ, na arĩa maranjigua na arĩa marathikĩrĩria mumĩranĩtie ngoro nao, marĩ mĩciĩ-inĩ ona marĩ ũtungata-inĩ, ona arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mahoya, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, twerũhĩrie ũhonokio, twerũhĩrie muonere wa maũndũ, twerũhĩrie mũiguĩre wa maũndũ, twerũhĩrie mwĩkĩre wa maũndũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndahitha iroto ciothe irotetwo na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahitha cioneki ciothe cionetwo nĩ itugĩ cia wĩra waku Mwathani na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahitha ruo ruothe rwĩ ngoro-inĩ ya andũ aku arĩa wendete nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona. Jehova, ndarũhitha harĩwe, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwendete na arĩa makwĩhokete. Ndũgatiganĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu rĩrĩa megũgũkaĩra ona ciana nyinyi. Ndũkamatige ruo-inĩ, ndũkamatige thĩna-inĩ, ndũkamatige rũgendo-inĩ. Twarana nao Jehova, nĩgetha matigĩrĩrwo nĩ moimĩrana nĩ makinya. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, nĩ ndakwambararia mũno. Korwo nĩ thũ irorio na korwo nĩ andũ marorio, tũngĩthinĩka na tũthire. No tondũ thamaki nĩ waku na hinya nĩ waku, we wĩ Ngai.
Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Na wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga. Reke marute mawĩra makwĩhokete na magwetereire mũno. Reke moimagarage ũtwaranĩte hamwe nao na ũkahũndũka hamwe nao. Reke tha ciaku imakinyĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku. Arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova mũrĩithi mwega, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo, nĩ wagĩrĩire gũkumio, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na maruo ma mwĩrĩ. Ndaria kũhona rũcinĩ rũrũ Mwathani, na nĩngenetio nĩ ũira mũingĩ ũrĩa andũ marutĩte igũrũ rĩa andũ arĩa ũhoneirie ciana ciao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie aciari ao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie anake ao na airĩtu ao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ nyonete wĩ Ngai ũrahonania, na nĩ nyonete ti therũ wĩ Ngai ũringaga ciama. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia. Nĩ thengiũ Ngai tondũ we ũrarĩ wĩra-inĩ na ithuĩ tũtararĩ wĩra-inĩ. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ndũtigithagĩria wĩra na ndũhũmũkaga. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa tũtungatĩire makanitha-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũrutĩire wĩra ũkoneka na ũkaiguĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũinamũra ngoro iria cinamĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia gwĩkĩra hinya arĩa mahinyarĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũrũgamia arĩa matetirĩte wega, arĩa matariĩ kamũrangi karĩa kagondoku. We wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha nyambararie rĩtwa rĩaku na njuge nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia ũiru thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia wara meciria-inĩ maitũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũrathima na wega mũtheri, no tugi mũtheri. Rathima arĩa marĩ na arwaru marĩ mĩciĩ, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte ũndũ mangĩka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Hinya waku reke ũmaigane na kiugo gĩaku kĩmatongorie. Nĩ thengiũ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe hamwe na nyũmba yakwa, na ndahoya gũtongorio nĩwe. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ti nĩ tondũ wa maũndũ makwa, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. O muthenya wa kiumia kana thabatũ, Ngai witũ nĩ mũtongu, Ngai witũ nĩ mũnene, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. ithuothe tũgomanaga thĩinĩ wa nyũmba ya ihoero, tuonanie wĩtĩkio na mwĩhoko witũ harĩ Ngai, ũndũ ũrĩa ũbataranagia harĩ akristiano othe. Gĩa na ngoro njega,
tukarurumura wĩtĩkio. Isiraeli kuma hĩndĩ ĩyo ya mũthamaki Suleimani Joabu oragwo matianathaka na kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ nĩ kũrĩ ũka kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa mawaganu ũkũragĩrwo ha. Oroho tũkarika thĩinĩ wa mahoya. Ndirĩ mũcamo mũciĩ-inĩ wakwa, ndirĩ mũcamo wĩra-inĩ, ndirĩ mũcamo itũũra-inĩ, tondũ ndiathambirio na cumbĩ. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũhonanĩtie, nĩ wohoranĩte, nĩ ũrathimanĩte o kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Na nĩkĩo Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na makanitha mothe handũ hothe thĩ ya rũma nĩ arakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩa Special Anointing Sunday Service. Reke hinya wa kĩgongona wonekane. Arĩa mangĩciria gũkĩgarũra gĩtingĩgarũrĩka, arĩa mangĩciria gũgĩtoria matingĩgĩtoria, arĩa mangĩciria gũkĩng'aũrania gĩtingĩng'aũka, nĩ tondũ wa hinya wa maguta. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ rĩa maguta nĩ amu nĩ kuonanagia atĩ Ngai nĩ agũthurĩte na ũrĩ wa mwanya harĩ we. Twamũra maguta maya Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya makĩhũthĩra maguta maya, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twamathĩrĩrio ũtugi wa Ngai, twamathĩrĩrio honio wa Ngai, na tondũ wĩ Ngai Mwathani, teithia andũ aya makĩhũthĩra maguta maya o njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra nayo, njĩra ĩtarĩ ya mawaganu. Mathĩrĩrio kũhonia Ngai, reke makahonia andũ aku. Mathĩrĩria kuohora, reke andũ aku makoho. Nĩ tarĩki 13 mweri ũyũ kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemania kuo. Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai witũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Sunday, twerekeire njatha-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia na no egũtuĩka maũndũ mega. Nĩ wega twambe tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũthaitha Ngai na gwĩtĩkia Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Rekei tũhoe na tũkĩhoya ũhingũrie ibuku rĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 1. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha,
Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtũũrio nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe. Ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa. Nĩ ndahera mahĩhia na mawaganu makwa Mwathani, ngĩgũthaitha ũthambie meciria makwa ũtherie, ũthambie ngoro yakwa ĩno Mwathani, ũthambie mwĩrĩ ũyũ wakwa Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũnene. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamatheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndamamũra nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamehokera kiugo gĩaku nĩgetha gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Ngai kĩgongona kĩa ma, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, nake Roho Mũtheru etĩkĩre gũtũruta na gũtũthomithia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa ma mategũkinya, marĩa matarĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa ma matekuoneka, nĩgetha hinya na ũtorania waku wonekane. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, twarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Mabataro maitũ mothe nĩ ũmoĩ Mwathani, ndamaneana moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ no tũgũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra mabataro, nĩ tũkũhoera arwaru, twamaneana moko-inĩ maku. Nĩ tũkũhoera arĩa matarĩ na mawĩra mahe mawĩra. Nĩ tũkũhoera arĩa biacara ciao ithuthĩkangĩte, ona arĩa magĩte mwĩhoko mahe mwĩhoko. Twanengerana arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ na ruo rwa ngoro, mehererie ruo rwa ngoro. Na tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai wĩkaga maũndũ motugi, Ngai wĩkaga maũndũ, Ngai wakwa Mwathani wakwa ma kũgegia thĩ na kũgegia andũ arĩa wendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya Ngai ũndongorie tu na ũndeithie na ũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Tige tige le haradia mwere matadi ore mire adu oke ya maya magere ke una ke ona ke radimo.
witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega mena ũtugi wake, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Wĩ karibu sana, mũthenya twacererwo hanini, na ti hanini, maya nĩmo mathaa ma Ngai. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ gũkoma ũgakoma ũkarĩkia ũkaigua no ngĩigua ndarĩkia toro na ndaigania toro ndĩ mũcerere, na tondũ mahinda na mathaa nĩ Ngai wamũraga, ũndũ ũcio ũkagocerwo Ngai mũno, na Ngai ageka maũndũ mega ma ũtugi. Wĩ karibu sana ũrĩa kũrĩ ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Jehova Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai, ũtugi wa Ngai witũ ũronekana maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Sunday, na arĩ mũthenya witũ wa gũkorwo twĩna special anointing service kũrĩa thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ. Nĩ ngwendaga Ngai atũteithie na Ngai atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo na ndarĩkia haha no kuma nguma nĩgetha tũgĩtũngane nawe kũrĩa Njatha-inĩ, na Ngai agĩkũrathime mũno. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, na Ngai witũ nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ndũkanage stamina cia kũrũgama, ndũkanage stand. Kamera ĩno ĩhaha ĩrũgamĩtio nĩ stand, tondũ ingĩigwo haha thĩ no ĩkuoya mbica kũringana na mũcetere wayo, na kamera nĩ yoyaga mbica ĩna stand, na yoyaga na level ĩrĩa muoi wa mbica arenda. Tarĩu ĩno igũrũ mũno tondũ wa ũrĩa setetwo haha. Ndũkanage stand cia kwĩrũgamia, ndũkanage magũrũ maku matikanage stamina ya kũrũgama. Ona ũngĩgakorwo ũthinĩkanĩtie atĩa, ona ũngĩgakorwo ũhũmĩte atĩa, ona ũngĩgakorwo ũhũtie atĩa, ndũkanage magũrũ ma kũrũgama wĩra-inĩ wa Ngai. Ona ũngĩgakorwo wagĩte thayũ, ona ũngĩgakorwo wagĩte gĩkeno, ndũkanage magũrũ ma kũrũgama wĩra-inĩ wa Ngai. Ona rĩrĩa ũtũkũyanĩte gwaku nyũmba, wĩra-inĩ, ndũkanage magũrũ ma kũrũgama wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai ekĩre magũrũ maku hinya, Ngai ekĩre moko maku hinya, na Ngai ekĩre mwĩrĩ ũcio waku hinya. Rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ no arigwo nĩ atĩa ndĩroiga, no Ngai arokũhe ũguũrio, Ngai arokũhe ũmenyo, Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka na gũtaũkwo na ũũgĩ wa Roho Mũtheru, nĩgetha ũmenye nĩ ũrabatara magũrũ ma kũrũgama. Na ũngĩaga magũrũ ma kũrũgama ndũngĩona haraihu, ũngĩaga moko ma kũruta wĩra ndũngĩrĩa na ndũngĩnyua. No kĩrĩa ndĩrenda tũhoere mũno nĩ magũrũ maitũ ma kĩroho, nĩgetha ũhote kũrũgama. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ thĩna ũtangĩgĩa na magũrũ ma kũrũgama rĩ, andũ ngoro nĩ ithinĩkanĩtio mũno, na gũthinĩkanio kũnene kwambĩrĩirie mĩciĩ. Gũthinĩkanio kũu kũngĩ andũ mathinĩkanĩtio mawĩra-inĩ. Andũ no gũkaya marakaya, andũ no ruo maraigua, andũ no kũnegena maranegena. No reke ngwĩre mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, gĩa na magũrũ ma kũrũgama, na tiga gũtinda ũkiuga mbu, tiga gũtinda ũkiuga wũi. No ndakwĩrire nĩ tuoima level ya kwaga kũrogeka, rĩu we ndũngĩrogeka. Na nĩkĩo ũrona Ngai agĩkũguũrĩria maũndũ marĩa meho. Tondũ nĩkĩ ũraga kũrogeka nĩkĩ? Tondũ wĩ na magũrũ ma kũrũgama, ũhetwo nĩ Roho Mũtheru, magũrũ ũtaroĩ, magũrũ ũtaramenyaga, na nĩmo matũmaga ũrũgame na uge ĩĩ yakwa nĩ ĩĩ na ca yakwa nĩ ca. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ magũrũ ma kĩroho ma kũrũgama. Na tareke ngwĩre, we ndũkũinamĩrĩra ũguo ũthiĩ na mũkwanjũ. Aca nginya na mĩaka yaku ya ũkũrũ-inĩ rĩ, magũrũ macio nĩ ũgũkorwo namo. Nginya na mĩaka yaku ya nyinĩ rĩ, magũrũ macio megũkorwo marĩ sawa na megũkorwo me mega. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa andũ kũremwo nĩ kũrũgama. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa andũ ciĩga ciao cia kĩroho gũkorwo ithirĩte na ikuĩte. Mĩrĩ ĩno nĩ ĩroneka ĩ sawa, guoko gũkũ gwakwa gwĩ sawa, gũkũ nĩ kuo motho, na niĩ guoko kuo motho nĩ nyonaga andũ mandĩkaga na guoko kuo motho. Niĩ ndiĩ ndandĩka nakuo na ndiũĩ, no nĩ kũrutaga wĩra. Guoko gũkũ nĩ kuo rĩo. Nĩ kũrĩ na guoko kuo rĩo gwa kĩroho, nĩ kũrĩ na guoko kuo rĩo
kuo motho gwa kiroho na nĩ kũrĩ na guoko kuo gwa kiroho. Nĩ kũrĩ na kũgũrũ kuo gwa kiroho na nĩ kũrĩ na kũgũrũ kuo motho gwa kiroho. Na icio nĩcio indo iria Ngai arenda ũhũthĩre kũrũgama we mũtumia ũyũ. Tiga kũrĩra, tiga kũmaka, tiga kũnoga, tondũ ciĩga ciaku cia kiroho nĩ irũgame. Mwathani arogocwo. Na ũtuĩte matua mega kũrũgama, Ngai nĩongagĩrĩra magũrũ maku ma kiroho hinya, na nĩmo matũmaga warie na uge nĩ ndarega ũũ, nĩ ndarega ũũ, nĩ ndarega ũũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũnene. Ngai akũhe stamina cia kũhota kũrũgama. Ati ũngĩtindĩkwo ũguo ndũngĩtindĩkĩka, ũngĩgucũrũrũkio ũguo ndũngĩgucĩrĩrĩka, ũngĩthinĩkanio ũguo atĩ naguo kwa tĩthi ũharagane ndũngĩtwa ndũrĩ kũ ndũngĩthiĩ, tondũ nĩ umĩte lebo-inĩ ya gũtinda ũkĩinainio nĩ tũmaũndũ tũnini. Rĩu we ndũrĩ mũndũ wa gũka kũnjĩra atĩrĩrĩ haha atĩ nguo ciaku cia thĩinĩ nĩ irorire, nĩ ciũre na ciũre biũ, atĩ tũmithi twaku nĩ tũrorire, atĩ bra ciaku nĩ irairwo, atĩ ikoi ciaku nĩ irairwo. Nĩ Ngai agakorwo akũguũrĩirie nĩ yoywo na yoywo nĩ ng'ania na amĩtwara kũna. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ amwe ndĩreraga mũthenya wa ira harĩa ndĩrarĩ kũrĩa njatha-inĩ. Biblia yakwa yorire yarĩ nene ta ĩno. Biblia ĩkĩũria kĩrutwo kĩgongona-inĩ, na mũmĩruti Ngai arakuonia nĩ ng'ania, nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Na ĩgĩthiĩ gĩthikwo, ĩgĩthiĩ gĩteo, gĩtoro kũrĩa yatwarirwo. No Ngai nĩ Ngai. Ngĩmenya ũcio no wĩra wa tũhũ. Gĩa na magũrũ ma kũrũgama, ariũ na ithe witũ. Gĩa na magũrũ ma kũrũgama. Na mũndũ ũngĩ ona ũngĩrwo nĩ waire Biblia ndũngĩtĩkia. Mũndũ na mwarĩ ithe witũ huwezi ukaamini. Ndeciragia ngũmĩkora handũ ngĩmĩaga. Ndeciragia nĩ ngũmĩona ngĩmĩaga. Ngai akĩnjĩra tigana na ũyũ. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo makwĩhĩtĩire mũthenya na ũtukũ, no gĩa na magũrũ ma kũrũgama. Na ndiraria ũhoro wa wĩtĩkio, ndiraria ũhoro wa magũrũ. Faith nĩ tũkũmenya harĩa ĩgũkĩra. Bwana asifiwe sana. Wacha kuyumbayumba, na ndũkanae kũruta wĩra ũyũ wa Ngai ũkenie mũndũ. Ndũkanende kũruta wĩra ũyũ wa Ngai ũkenie family. Ndũkende kũruta wĩra ũyũ wa Ngai ũkenie arĩa mũciaranĩirwo nao kana arĩa mwĩtanĩtio nao. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende kũruta wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha ũganwo, kana nĩgetha ũgane mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa kana brother yaku kana cũcũ wanyu kana guka wanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama na magũrũ make. Tarora mũciĩ ũcio waku, tarora kũu ũikaraga, tondũ ũkĩrutaga wĩra ũkĩinũkaga handũ-rĩ, ũguo nĩ ũrĩ mũciĩ. Gĩa na magũrũ mũciĩ-inĩ ũcio. Ndũkae kũinaina, ndũkae kũmaka, ndũkae kũrwo nĩ hinya, ndũkae kwaga thayũ. Gĩa na magũrũ ma kũrũgama. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, nũ kwĩraga ũthambie nyũmba yaku? Nũ kwĩraga kitchen yaku ĩna gĩko? Githĩ ti maitho makĩonaga? Kĩrĩndĩ nĩ kĩrĩona na nĩ kĩrĩmenya. Handũ haha nĩ hakoragwo na gĩko. Kĩrĩndĩ nĩ kĩrĩona, mũndũ ũyũ nĩ atuĩte matua kũrũgama. Ndingĩhota kũmũhĩngĩca, ndingĩhota kũmũthũkia meciria, ndingĩhota. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ me hau nĩgetha ngoro yaku ĩthũke. Andũ aingĩ me hau nĩgetha meciria maku mathũke ũremwo nĩ kũhoya. Mũndũ ũngĩ hau nĩgetha athũkie ngoro ĩno ya Ngai, kũrĩa Ngai witũ arenda kũingĩra ikare. Mũndũ ũngĩ hau nĩgetha akĩenda gũtindĩkĩrĩria gũthing'ĩrĩrie, uge ũndũ kana warie ũndũ kana ũmũgũthe rũhĩ, one ciakwari. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrigicĩirio nĩ maũndũ maritũ, nĩ ũrigicĩirio nĩ maũndũ mena ruo, no we nĩwe wĩna magũrũ ma kũrũgama. Na ndũkende gwĩtirania na mũndũ, simama na miguu yako. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũrũgĩa na ũtugi wa Ngai.
Mũrogĩa na kĩrũgamo kĩega, mũrogĩa na matua mega na marũmu, mũrogĩa na ihinda rĩega rĩathĩrĩirio nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte, ndũkamake nĩ kĩrĩa gĩaku kĩhurunjĩtwo, ndũkamake nĩ hinya waku ũrĩa ũitangĩtwo ũkamiciucwo na ũkagayanwo. Ndũkamake nĩ andũ arĩa maikagia straw thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku makũnyuage thakame kahora kahora, tondũ nĩ kũrĩ andũ manyuĩtwo thakame haha makarorana hamwe. Na ndĩroiga kũnyua thakame ya gũthĩnjwo kanyuo, nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. Nĩ kũrĩ andũ hinya wao na ũtonga wao ũikĩtio straw ũkanyuo kahora kahora. Mũndũ na ndarenda kwĩgũma na maũndũ tondũ nĩ aikĩtie straw thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku, na nĩ amenyaga gũtuĩte ATM yake. Bwana asifiwe sana. Ũthũkũmĩre ciana ciake na ciao. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũtuĩtwo straw ũgucagio ũguo. He nyamũ ĩho nyonaga ĩkĩnyuo ĩtagwo butha, nĩ andũ ana gũkũ kũraihu. O mũndũ aikagia mũrica wake na mathiũrũrũkagĩria kĩrĩa kĩu ũguo, ĩgaikio mũrica. Bwana asifiwe sana. Ĩkanyuo nĩ andũ aingĩ, no kĩu gĩkĩrĩo gĩko gĩtheri. Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo haha, ũikĩtio straw no kũnyuo ũranyuo. No kũnyuo ũranyuo. Na ihinda rĩa kũruta wĩra kana mahinda marĩa wĩna mo rĩngĩ nĩ makunderu, tondũ hinya ũthiaga ũgĩthiraga. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũrega ũrũgame na magũrũ maku, tondũ kĩrĩa gĩtigarĩte Ngai nĩ ekwĩgocithia nakĩo. Ndũkamake nĩkĩo kĩgucĩtio na straw ũguo. Ndũkamake nĩ kĩrĩa ũtete. Bwana asifiwe sana. Ndũkamake nĩ kĩrĩa kĩũrĩte, to kwĩna Ngai ũreka ũndũ kuma ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Tarora mũtũũro waku ũmenye nĩ ũikĩtie straw na ndũramĩona na ndũramĩtaũkwo. Arakũnyuo kahora na arakũbangĩra ũndũ atĩ akĩrĩkia nawe, akĩrĩkia na straw ĩyo ndũgakorwo ũkĩmũinamĩrĩra, ndũgakorwo na hinya, ndũgakorwo na ũhoti. Nawe tondũ wĩna matũ ma kũigua na nĩ ũraigua, ndũgĩkinyũkie ikinya nĩkĩ kĩrakũrĩria rĩu ũgũtinda hau Robert Mathenge, ũgũtinda hau Gertrude Priscilla, utacinda hapo Lusemiki, ũgũtinda hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Na andũ arĩa maikĩtie straw mũtũrĩre-inĩ wanyu, haleluya, nĩ ihinda rĩa gũthima tũmaĩ tũu maragucia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũnyuĩtwo thakame ihinda inene, ũũgĩ waku nĩ ũhũthĩkĩte ihinda inene, ũtonga waku nĩ ũhũthĩkĩte ihinda inene. Ngwĩciria nĩ tũranyitana. Bwana asifiwe sana. Ũtonga wanyu nĩ ũhũthĩkĩte na njĩra ĩtagĩrĩire. Ũgũgĩtũũra ũreraga, ũgũtũũra ũreraga, ũrere brother, ũrere sister, ũrere twana twao. Ũyũ atakĩrĩ na tharĩ, nĩ ihinda rĩa gũtua matua, nĩ waigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amũririkane, na Ngai witũ amũhotanĩre. Nĩ ihinda rĩaku ũrũgame na magũrũ maku, nĩ ihinda rĩaku ũrũgame na magũrũ maku, na kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. Na ndũgecirie atĩ nĩ mbara hũthũ kũruta straw ĩyo hau. Ndũgecirie atĩ nĩ mbara hũthũ, nĩ mbara nditũ. Gũtigithia mũndũ rũnyondo ũramenyerete kuonga, gũtigithia mwana nyondo na nĩ waku, ũmũhakagĩra biribiri, na angĩ matwaragwo gwa cowe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na nĩ kũrĩ andũ oru maikĩtie straw mendaga magũkuĩre meciria maku maikie mũhuko, magũkuĩre mbeca ciaku maikie mũhuko, na hinya ũcio waku mau control. Nĩ kũrĩ andũ aritũ. Ũguo ũkĩrai na mũrege hĩndĩ ĩngĩ gũikio mũtũrĩre wanyu straw ũgucagio nĩ mũndũ. Atĩ kamũcara gaku gakiuma mũndũ nĩoĩ kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha, no nĩ amenyaga ti gũkwenda kwendete, nĩ gũkũhatĩrĩria kũhatagĩrĩria. Mbeca icio nĩcio iheagwo bari ũtiwe, ũtonga ũcio nĩguo ũheagwo bari ũtiwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno na ngaiguĩra andũ tha, no Ngai amũhe magũrũ ma kũrũgama. Ndũkamakio nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩriuga. Rĩu makagio nĩ andũ nĩkĩ? Makio nĩ ũrĩa Ngai aroiga, makio nĩ ũrĩa Ngai arenda. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Straw ciothe cikĩtio mũtũrĩre-inĩ waku ikũnyue thakame, inyue ũtonga waku, inyue hinya waku, nĩ twacituanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokuohora kĩoho gĩothe ũtũraga wohetwo. Ngai aronjohora kĩoho gĩothe ndũraga njohetwo gĩa kũhinyĩrĩria. Ngai arohora athuri aya, atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai arokũririkana. Ngai arathime mawĩra ma moko manyu. Ngai arathime biacara cianyu, na Ngai amwerũhĩrie hinya, tondũ he mahinya mamwe morĩire moko-inĩ ma andũ. Wanarara ũtarĩ toro, ũgĩthũkũma mbeca ikaga gũteithia gateithia andũ angĩ. Wanerutanĩria mũno, ũgĩciria nĩ biacara ũraiga ũteithĩka kana nĩ mũciĩ ũraka. Wanerutanĩria mũno, no ũgakoragwo ũguo tiguo. Ũgakoragwo ũguo tiguo. Ngai arokũhe hinya, Ngai arokũhe ũhoti. Ngai ũyũ ũrĩhaga kĩndũ na kĩngĩ. Ngoro yaku tondũ nĩ ĩronurirwo nĩ ĩrahonire. Meciria maku tondũ nĩ matheru. Rũrĩmĩ rwaku tondũ nĩ rũtheru. Kiugo kĩrĩa ũkwĩra Ngai nĩkĩe kũigua na nĩkĩe kũhingia. Ũndũ ũrĩa ũkwarĩria Ngai nĩguo gũthikĩrĩria naguo. Mũgambo ũrĩa ũkwĩra Ngai nĩguo etereire rũcinĩ rũrũ. Nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani hinya witũ nĩ ũrĩire kũndũ kũingĩ. Twanaga toro, tũgĩciria nĩ gwitũ tũraka mĩciĩ, no tũgakoragwo nĩ andũ angĩ tũraka. Tũgakoragwo twatuĩkire stairs, Mwathani, ya kũhaicia andũ makinye igũrũ ũgacoka ũgathinĩkanio. Ngai tondũ wĩ Ngai, reke hinya ũyũ waku wonekane. Ngai tondũ wĩ Ngai, reke kĩrĩa gĩtigarĩte mahinda matanathirĩrĩkĩra, ũtũcokerie indo citũ, ũtũcokerie hinya witũ, ũtũcokerie tonga witũ, ũtũcokerie anointing itũ, tondũ nĩ ũrĩ tha. Ririkana athuri aya, ririkana atumia aya, ririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Managa toro nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Managa toro nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao. No wanainangwo, wanaharaganio, wanehithĩrwo, wanabangĩrwo, wĩra wa moko mao wanabangĩrwo. Ngai witũ maririkane. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa ũraheire, atĩ ona wĩra wa moko ma mũndũ, thũ yaguo nĩ mũndũ wa nyũmba yake kĩũmbe. Thũ ya wĩra waku nĩ ũcio mũciaranĩirwo. Thũ ya wĩra waku wa moko maku nĩ mũtumia ũcio waku, nĩ mũthuri ũcio waku, nĩ ciana icio ciaku, nĩ family members. Thũ ya mĩnoga yaku na thigino yaku nĩ your sisters in laws, nĩ your brothers in law, nĩ your little brother. Nĩo mena thũ no tonga ũcio waku, nĩo mena ũiru no tondũ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ, tondũ kwĩ Ngai ũharaganagia. Mũndũ wothe wanehithĩrwo hinya-inĩ wake nĩ ũgũcoka moko-inĩ maku. Mũndũ wothe wanehithĩrwo ũgacorerwo nĩgetha ũgũithio ng'aũranio,
utuike stairs ya gutuma aria angi mambate iguru. Ngai uyu arokuririkana, Ngai uyu arokuhe hinya, Ngai uyu arokuhe uhoti. Ni kuri atumia mwana ikarania nao kana athuri mwana ikarania nao, no ni utonga waku marenda, ni wira wa moko maku mabataritio niguo tiwe, ni thigino yaku marenda, wane kora marugama ni wathinikanio. Ngai uyu arocokereria ngoro yaku, Ngai uyu arocokereria meciria maku, Ngai uyu arocokereria kiria giaku kiurite thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai uyu arokuririkana rucini ruru, Ngai uyu arokuhotanira, Ngai uyu aroweka maundu mega, Ngai uyu aronyitirira ngoro ino, aronyitirira meciria maku, aronyitirira meciria makwa. Ngai witu ni mwihokeku. Mungirorwo na mbeca nyingi ciaku iria ciurite na iria ihurunjukire moko-ini ma family yaku, ihurunjukire moko-ini ma andu aria muriganitie nao, ma muthuri waku, ma mutumia waku, ungituiria biashara nyingi iria igwite, kambuni nyingi iria igwite, igwirire moko-ini ma andu anyu, igwirire moko-ini ma andu anyu, igwirire moko-ini ma andu aria makwigie. Ngai arokuhe ihinda ringi muthuri uyu, Ngai arokuhe ihinda ringi mutumia uyu. Kuri maundu maingi muno ngikite, no ukihoka andu magigutua ragi ya kwigiragia ndoro makiingira. Ngai arokuhe ihinda ringi, Ngai arokuririkana, Ngai uyu arokuhotanira, Ngai uyu muigua tha arokuiguirira tha. Na gwira kiugo giki gikwaririo na ni kiranjariria, ona ni Ngai anjiguirire tha. Tarora maundu mari ungikite muturire-ini waku, no ndwikite ni tondu wa andu akwa muthuri, ni tondu wa andu akwa mutumia, ni tondu wa andu akwa anyu aria muciranirwo nao, ndwikite. Kwi mbara nyingi muno ruwite ya indo, na ngimenda gukugaya wi muoyo na menda gutunya wi muoyo. Angiuruga gukumaruta ate nduka-ini yaku, angiuruga gukumaruta ate biashara-ini yaku, no gukunywa marakunywa tondu mahutio muthuri akarara matagiko, mahutio mutumia akarara katagiko. Ngai arokuhe ugi na umenyo, no menyerere ni ihinda ria Ngai. Ngai egocithie, Ngai eyonanie, hinya no tugi wa Ngai wonekane, thayu wa Ngai wonekane. Ngai ni aritha. Ndironire riu tura screenshot ugatumirwo ka video kamiaria ta riu ndiraria na gakaeditwo gaikirio. Ndukamake, heto maundu nawe guikirio karahoro bica no aririo horo muna kau ka video gaikirio. Ngai aroguteithia. Reke tuingire thiini wa ibuku ria Joeli imwe, twambiririe raini imwe, na tuli andu aiganu wira-ini uyu wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku, na ndukae kwĩira. Umenye we wa karuru gaka kanini, ndukae kwĩira kana kwenyerara. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, ino niyo ndumiriri ya Jehova iria yakinyiriire Joeli wa Pethueli. Tathikiririai uhoro uyu inyui athuri akuru, na mutege matu inyuothe aria muturaga bururi uyu. Matuko-ini manyu ona kana matuko ma maithe manyu ri kuri kwagia undu ta uyu. Tahai ciana cianyu uhoro waguo, ona cio ciana cianyu mureke ciire ciana ciacio, ona cio ciana icio ciacio ciire ruciaro ruu rungi. Bwana asifiwe sana. Kindu kiria giatigitio ni ngigiri ni kiriku, ni itono.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nakĩo kĩrĩa gĩatigĩtio nĩ itono gĩkarĩka nĩ ndahi. Onakĩo kĩrĩa gĩatigĩtio nĩ ndahi gĩkarĩka nĩ ciana cia ciĩhuruta. Arahũkai inyuĩ arĩu aya mũrĩre na mwanoke, inyuĩ anyui a ndibei inyuothe, nĩ ũndũ ndibei ĩrĩa ĩrĩ mũrĩo nĩ thengu, ĩkahurio ĩrutwo tũnua-inĩ twanyu. Ndibei ĩrĩa ĩrĩ mũrĩo nĩ ihurĩtie gathenga tũnua-inĩ twanyu. Ndibei ĩrĩa ũthondekete wĩ thĩinĩ waku nĩ nyarirĩtwo. Ndibei ĩrĩa ũthondekete wĩra-inĩ wa moko maku nĩ thengie. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Joeli. Joeli akĩarĩrio nĩ Ngai akĩmwĩra ta thikĩrĩriai inyuĩ athuri aya akũrũ na mũtege matũ inyuothe arĩa mũtũũraga bũrũri ũyũ. Matukũ-inĩ manyu ona kana matukũ ma maithe manyu rĩ, kũrĩ kwagĩa ũndũ ta ũyũ. Nĩ ũiguĩte ndũmĩrĩri ta ĩno. Ibuku rĩrĩ rĩa Joeli rĩ, ũrĩthomaga atĩa? Ũrĩtaũkagwo atĩa? Tamenya wĩthĩ waku, ũnyinyi waku nĩ ũitangĩtwo nĩ Saitani. Ũtonga waku nĩ ũitangĩtwo nĩ andũ a bamĩrĩ na matiendaga kwĩrwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũitangĩtwo nĩ kũrĩa ũgũrĩtwo na kũrĩa ũgũranĩte. Nĩ ũitangĩtwo nĩ arata ũthikĩrĩrie na ũnyite. Ndibei ĩrĩa njega nĩ ihurĩtio. Ndibei ĩrĩa ĩ mũrĩo nĩ ihurĩtio. Ndibei ya ũũgĩ waku nĩ ihurĩtio. Ndibei ya hinya waku nĩ ihurĩtio ĩkoima kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana andũ a Ngai nĩ tũranyitanĩra, na ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Tahai ciana cianyu ũhoro waguo, onacio ciana cianyu mũreke ciĩre ciana ciacio, onacio ciana icio ciacio ciĩre rũciaro rũu rũngĩ. Tathikĩrĩriai na mũigue. Kĩndũ kĩrĩa gĩatigĩtio nĩ ngigĩ nĩ kĩrĩku nĩ itono. Ngigĩ cioka rĩ, ciũkaga hĩndĩ ya ng'aragu. Ũguo nĩ ta kuuga atĩa? Hĩndĩ ya ng'aragu. Ngigĩ ciokaga hĩndĩ ya ng'aragu. Mũndũ ũcio wananyitĩrĩra, mũndũ ũcio wananyita guoko, wamũteithirie hĩndĩ ya thĩna, wamũteithirie hĩndĩ ya ng'aragu, wamũteithirie hĩndĩ ya ng'aragu, ĩyo nĩyo ngigĩ. Wamũteithirie hĩndĩ ya ruo nĩgetha atuĩke settled. Bwana asifiwe sana. Ngigĩ ĩkĩrĩa rwere rwaku mwena ũmwe, ĩkĩrĩa magetha maku mwena ũmwe, ĩkĩrĩa maciaro maku mwena ũmwe. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue andũ makiuga nĩ niĩ nderete ng'ania, nĩ niĩ ndĩmũthomithĩtie, nĩ ngigĩ yokĩte. Na ndwĩkaga ũndũ ũcio wĩna ngoro njũru kana wĩna ngoro nditũ. Na nĩkĩo Ngai arenda, tondũ wekaga ũndũ ũcio ũgocithie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, tondũ wekaga ũndũ ũcio ũteithie ngoro ya mũndũ, hihi arere bamĩrĩ yake, hihi angĩmanoka kwĩhocia mĩtũrĩre-inĩ yaku kana mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩgetha makĩrie mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, magĩe bica na magĩe maratathi. Nĩ ngigĩ yokire, we nĩ warutire wĩra waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngigĩ yokire gĩgũkuithia mũrigo wayo. Nĩ ngigĩ yokire igĩgũkuithia mathĩna mayo. Ngai arokũiguĩrĩra tha.
Ngai arojiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ngigi yokire imware wa nyukoa. Ngigi yokire imurata. Wiciriti ni murata urata-ini. Ugikora ni ngigi, ni hindi uramenya ni ngigi. Bwana asifiwe sana. Ngigi yokite na njira iria yokite nayo muturire-ini waku. Tatara mathire maria wina monaja. Tatara motonga maku maria mahurunjukite kugerera ngigi ino. Tatara indo iria wina cio na indo iria ngigi iyo ina cio. Tatara. Tatara ukuite murigo wa ngigi nginya ha. Ukuite murigo wa ngigi nginya tucucu twake ni urerete. Nginya tuguka twake ni urerete. Ngigi ino ni ngigi man. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Ati kindu kiria giatigirio ni ngigiri ni kiriku ni itono. Matuko ma kuiganiriria mathie gukinya. Ngigi cia thengana cia itono ikoimira. Umenye insecticide ya na stages. Itono nacio cioimira. Ukora no wareherwo kamwana. Okay, gaka ne ka my brother na ko gakuire murigo. Gaka ni mwanake wakwa mukuire murigo. Uyu ni muiritu wakwa no gatheki, uyu ni muiritu wakwa nake mukuire murigo. Bwana asifiwe sana. Uyu ni waguka cucu witu na cucu wao ni nyina omwe. Alafu ni cucu rio tuteithĩtie muno. Kuira kana gake murigo. No tondu wekiri undu ucio na ngoro theru. Hallelujah. Kwina Ngai uracokia thigino yaku. Kwina Ngai uracokia minogeno yaku. Kwina Ngai urakuriha kindu na kingi tondu ni Ngai. Kwina Ngai urakwambararia tondu ni Ngai. Ona ni ukweheria rwimbo kanua-ini gaku. Ate tiga ni ng'ania ndingikinyite haha nginyite. Tiga ni ng'ania ingire gitonga. Eheria rwimbo ruu. Tiga ndatunyirwo mugunda ingire mundu mutongu. Tiga ndatunyirwo kambuni ikihaguranio. Bwana asifiwe sana. Ingire kuraihu. Ngai arokwehereria rwimbo ruu. Tiga ndacinirwo nyumba ingire hanene. Tiga ndabutithirio wira Ngai arokwehereria rwimbo ruu. Tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Numenyere muno tondu andu nimekurotana nimekuguririo. Hitha kioneki giaku. Hitha tugi uria tigarite munyinyi wa Ngai. Hitha mwikire waku wa maundu. Cokanĩrĩria anointing yaku kuri hurunjukite na kuri hurunjitwo. Bwana asifiwe sana. Ati nakio kiria giatigitio ni itono gikarika ni ndahi. Ona kio kiria giatigitio ni ndahi gikarika ni ciana cia cihuruta. Wetiwe gutura oreraga tucucu na tuguka na tucukuru. Wicokanĩrĩrie na wimenye na witaukwo. Bwana asifiwe sana. Wicokanĩrĩrie na wiigue na ndukae kwinyarara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩtha. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Utonga waku nĩ ũhurunjũkĩire kũndũ kũingĩ. Hinya waku nĩ ũhurunjũkĩire kũndũ kũingĩ. Nĩ ũgiragĩrĩrio kũndũ kũingĩ ndũkaigĩre. Nĩ ũgiragĩrĩrio. Nĩ ũgiragĩrĩrio ndũkae kũmenya maũndũ maingĩ. Nĩ wĩkagĩrĩrwo baria. Bwana asifiwe sana.
no nĩ ihinda rĩa Ngai gũtuanga mbario ici ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa Ngai gũkwĩra arĩ na bata na kĩhumo gĩaku, arĩ na bata na gĩtina kĩa mũtĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte wega. Ndũkamakio nĩ ndahi, ndũkamakio nĩ ngigĩ kũrĩa mathangũ. Ndũkamake. Ndũkae kũmaka nĩ kĩrĩa ũhurunjĩte. Ndũkae kũmaka nĩ kĩrĩa gĩaku kĩharaganĩtio. No kĩrĩa kĩrabangĩrwo kũharaganio rĩu nĩgetha ũthirĩrĩkĩre biũ gĩtiethira. Haleluya. Nĩ ũkũrũgama rĩngĩ, rũgama na magũrũ maku. Rũgama na magũrũ maku. We mũndũ ũyũ wa Ngai nĩwe ndĩrarĩria. No wage kũnyita ũhoro ũyũ ũmũthĩ. No wage gũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ ũmũthĩ. No thiĩ ũrikĩre wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, na haha nĩho tũrĩ na nĩho ndĩrenda tũkinye. Na gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo tũhũthagĩra ithuĩ. Na tũtihũthagĩra gĩa gĩthũngũ, tiga we ũhũthagĩra gĩa gĩthũngũ tondũ nĩ ũranyita, niĩ hũthagĩra gĩa gĩkũyũ. Na no kiugo kĩa Ngai. Ũguo mũgambo ũyũ nĩ ũraiguĩka. Laini ya gatano ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, arahũkai inyuĩ arĩu aya. Mũrĩre na mwanũke inyuĩ anyui a ndibei inyuothe. Nĩ ũndũ ndibei ĩrĩa ĩrĩ mũrĩo nĩ thengu, ĩkahurio ĩrutio tũnua-inĩ twanyu. Nĩ ihinda rĩa gũkaya na kuga ĩhĩ, nĩ ndarega ndibei yakwa, nĩ ndarega ndĩkwanangwo rĩngĩ. Ndibei ĩrĩa ĩrĩ mũrĩo nĩ ndarega. Mami na baba mũtikũnyanangĩra ndibei yakwa. Arĩa tũciarĩirwo mũtikũnyanangĩra ndibei yakwa. Athoni anyu matikamonangĩra ndibei yanyu. Arahũkai mwanĩrĩre na muge. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arahũka wanĩrĩre na uge. Nĩ andũ aigana makombeire airĩtu ao mbeca cia kũrĩa na kĩao magũranĩte, kana magakombera na kĩa kũrĩa magũranĩte, na ndũrĩ wacokerio. Na wetia ũkerwo nĩ ũkarenga harĩa rũracio-inĩ tondũ andũ nĩ maingĩrĩtie itherũ. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na magũrũ maku na ũrege na anointing yaku ĩrĩa ĩtigarĩte. Nĩ njũĩ nĩ kũhĩtanwo nayo, nĩ njũĩ nĩ gũteng'eranio nayo, nĩ njũĩ nĩ gũikarwo thĩ cirĩrwo rĩu wega nĩgetha ũmenye kĩrĩa ũkũng'ũrio biũ na ũng'aũranio biũ. Nĩ njũĩ nĩ gũgwĩtwo andũ arĩa makũrũgamĩrĩire ũhiki, na arĩa marũgamĩrĩire mũirĩtu waku ũhiki, na arĩa marĩa ira. No menya nĩ mĩcemanio ya wanerekwo na ya tũhwĩrekwo nĩgetha hinya waku ũinainio, nĩgetha ũtonga waku ũinainio, nĩgetha ũbacanio. Kĩrĩa gĩ kanua-inĩ nĩkĩo rĩu kĩrakinyĩrwo. Kũborwo nĩ ũboretwo, anointing nĩ ĩboretwo. Bwana asifiwe sana. Ũtonga nĩ moete, njĩra nĩ monete, no magĩũka moko-inĩ maku gũtiarĩ njĩra. Magĩũka moko-inĩ maku mokĩte mengigĩ, magĩũka moko-inĩ maku mokĩte marĩa hũthũ, magĩũka moko-inĩ maku mokĩte marĩa gacu nginya magego, mokĩte nginya matũkangĩte thithi. Ngai agĩgũteithia ũkĩmathondeka ũkĩmagũrĩra maguta ma Aramis, makĩhaka thithi, makĩrũgama makĩgĩa na stamina. Bwana asifiwe sana. Rĩu kĩrĩa matigarĩtie nĩ ndibei ĩrĩa ũnyitĩte na guoko, no nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga nĩ twarega. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na uge nĩ ndarega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maikarĩtio thĩ magacario magacokanĩrĩrio nĩgetha ũmahe kĩoneki gĩaku, kana nĩgetha maheo kĩoneki. Bwana asifiwe sana. Ũgĩciria nĩ arata,
no nĩ itono, nĩ ndahi, nĩ ngigĩ, nĩ ciĩhuruta. Menyerera. Menyerera mwarĩguo ũcio onaga ta wĩ mũkĩgu. Menyerera mũrũguo ũcio onaga ta wĩ mũkĩgu. Menyerera arata ciaku monaga ta wĩ mũkĩgu. Menyerera mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Menyerera. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Nĩ ihinda rĩa gũtua mĩkwa. Nĩ ihinda rĩa gũtuanga mĩnyororo. Nĩ ihinda rĩa gũtuanga kĩnji iria tũikĩtio thĩinĩ wacio. Angĩ maikirio kĩnji-inĩ ya wendo. No ũgĩkorwo ũrendwo nĩgetha ũrere. Ũgĩkorwo ũrendwo no ũronio wendo wa biũ nĩgetha ũrere. Aingĩ anyu manekora gĩterenge-inĩ gĩkĩ. Ndaga gũkĩmwĩra ngakĩmwĩra rĩ. Ndaga kũmũhingũra maitho mũgakĩhingũrĩrwo kũ. Wonirio kĩndũ gĩtagwo love. Ũkĩaga kwĩmenya rĩngĩ no ũkĩaga gwĩtaũkwo. Ona ũkĩaga kũmenya nĩ warĩ na maguta ma Ngai. Ũkĩriganĩrwo nĩ woigaga Jesũ nĩ mwathani. Ngigĩ agĩũka na wendo mũnene mũno. Na nĩ tondũ wa wendo akĩhangĩra brother yake hau. Nĩ tondũ wa wendo akĩhangĩra sister yake hau. Nĩ tondũ wa wendo akĩhangĩra cousin yake hau. Nĩ tondũ wa wendo. Ũgĩkora nĩ mwagũranĩra nyũmba na mwandĩkanĩrwo. Nĩ mwagũra mĩgũnda na nĩ mwandĩkanĩrwo. No ngoro ya ngigĩ ndĩrĩroimũkana. Nĩ ngoro iria twathomire thĩinĩ wa Isaia 61. Ngoro nditũ. No ina gũkũ thĩ gĩtambatamba nĩ kĩndũ kĩega. Ona no ũkĩrirĩrie. Ona ũngĩmĩorota nĩwe ũngĩthira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Arahũka. Arahũka. We mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tiga gũtinda o hau. Ndũgatinde ũgĩtũgia na kuga karamu karĩa karĩ gakwa. Microphone ĩno yarĩ yakwa. Arahũka ti thiru nduka-inĩ. Na Ngai nĩ akũhe ihinda rĩngĩ. Ngai nĩ akũhe ihinda rĩngĩ ũcoke gĩthaka. Ũgatue mĩtĩ ya gwaka. Githĩ ndũiguaga arĩa nĩ makĩte kamũciĩ karĩ kanini. Makĩona haiya. Nĩ tũtheremire. Nĩ tũtheremire. Nĩ tũhoe mũndũ wa Ngai rũtha. Tũthiĩ tũgatue mĩtĩ ya gwaka. Tondũ nĩ tũkũrire. Harĩa tũrĩ nĩ hatheremire mũno. Nĩ tũtheremire mũno. Naho nĩ hakunderire. Ũrogĩa na hinya wa gũtua mĩtĩ ĩngĩ gĩthaka. Tondũ nĩ Ngai ũheanaga. Ũrogĩa na hinya wa gũtua mĩtĩ ĩngĩ gĩthaka. Tondũ nĩ Ngai wambararanagia. Ndũgũtinda hau. Atĩ tũhe rũtha. Aria nabii. Magĩthiĩ kũrĩ Elisha. Mũndũ wa Ngai. Atĩ mwathi witũ twĩtĩkĩrie. Tũthiĩ tũgatue mĩtĩ. Tondũ handũ haha tũrĩ. Gaka kanyũmba tũtarakĩiganĩra. No kwĩ hĩndĩ maiganagĩra kanyũmba gaka. Kwĩ hĩndĩ maiganagĩra hau. Makarĩa gakima ga cumbĩ. Makarĩa gakima ka tũnyeni tũtarĩ maguta maingĩ. No rĩrĩ wari ũgĩũka na ũkĩonekana. Makĩona rekĩona ithuĩ tũingĩre gĩthaka tũgatue mĩtĩ itũ. Ũrutani ũcio ti ũrĩa andũ maneciria. Kũrĩ mũndũ ũkũrĩra kiuga-inĩ gĩaku. No ngoro yake nĩ ya kũgwatio. Kũrĩ mũndũ ũkũrĩra metha-inĩ yaku. No ngoro yake nĩ aroiga ingĩkagacĩra no ngakũng'aũrania. Kwĩ mũndũ ũkũrĩra thani-inĩ yaku. Spoon feed. No nĩ ngigĩ. No thĩna no ũrĩũka na Elisha ethwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arogũteithia mũtumia ũyũ. Ngai ũyũ arogũteithia mũthuri ũyũ. Mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ngai witũ nĩ mwega. Ithanwa rĩa kũgwatio rĩtiatemire mĩtĩ. Nĩ kũgwa rĩagũire maĩ-inĩ.
Uguo indo icio ciothe cia kuiya na cia kuoya na cia kugwatio no irio rira mai-ini. Uramakio niki? Na hindi mundu agikaya thauti igakorwo ni urite. Tiga gwitigira muthuri uyu. Tiga gwitigira. Ngai uria turaria uhoro wake ndaraikara. Aroka gukite. Na aroka ihenya. Kwaya gukorwo muthuri ucio wari nake kana mutumia ucio wari nake ni wa kugwatio. Hau muthii nake rugendo nginya mukinya ha gukaira. Ngai aroguteithia. Jehova Ngai arokuririkana na kuiguirira tha. Arahukai inyua riu aya. Murire na mwanuke inyui anyui a ndibei inyuothe ni undu ndibei iri iri murio ni thengu ikahurio irutwo tunui-ini twanyu. Ndibei iri iri murio ni no yaku yo kuru-ini ni kuhuria rahurio nigetha irutwo kanini kanyu uteceke kanini gaku uteceke ndugetikire. Arahukana wanirire uge Ngai ni uyu riu mwathani. Ndarora handu handona ni hakunderu na ngoro yakwa ndiraiganira. Ndarora handu handona ni hakunderu na meciria makwa matiraiganira. Ndarora handu handona ni hakunderu ni tondu wa wira uria undathimite naguo. Arahoka umagare ugatue miti ya gwaka ringi. Tiga kumakio ni gathunu karia wakite akanyumba riu. Tiga kumakio ni kabungaru karia wakite. Tidhe bukigana ndatigire kabunga ndatigire nyumba ma impact uma Ngai akuigeire ma nyumba cia bata uma toka uende. Bwana asifiwe sana. Tiga maithori tiga kieha. Ati no amenya maproti twagurite na guku Kamuru twandikitwo nake ni uraigure ndirakwira riu ugukigurithie ngi waga kuma kugurithie ngi nandikwo ritwa ria mundu ucio na niwe wagura na niwe uririhaga uma Ngai aroiga ume na ndugetigire. Bwana asifiwe sana. Uyu ni Ngai utacenjagia no tagarurukaga. No ni Ngai uikarite gite-ini gio thingu na gio theru. Arahukai inyua riu aya. Urariyo ni wendo ni rapotion irakuria. Urariyo ni kwenda kwaga gucambio ndugacambe. Tiwe wa mbere gucamba. Haya. Tiga guikara lefo-ini ya guikara ukenie kirinde kana ukenie andu. Ikara lefo-ini ya Ngai nawe. Muturire uyu ni waku ti wanyu. Live your own life. Arahuka we muriu uyu ona we wite muriu one ate haiya ina tithiru kaida kada hetwo mithaiga ya wendo kadari iru gitanda na macuka ma micore maria make kimwana kiria giakuranitwo thiritu-ini ya andu aria matari ogi thiini wa thimo mugwanja ndume gitanda-ini kiu kia ngoma urakenio ni buffet teici thakwa cigirirwo metha-ini haha kigongona ini ndamenya ni maracigiriire. Ngai tu ni mwihokeku. Urakenio ni gitanda kiu kia micora Ngai ni akuohore. Kwina maundu mangi ma bata gukira micora. Kwina maundu mangi mena hinya Ngai aguthagathageire tondu kiria gi thiini waku eti gia kugwatio no giakorwo ni gia kugwatio ni ugustrain rugendo-ini tondu uramenya ngoro-ini na tondu aya mena mathanwa mao ni ria kwa no ria kugwatio. Mwathani arogocwo. Arahuka we muriu uyu. Arahuka urire na wanuke uthaithe Ngai tondu kau hinya karia gaku gatigarite karenda kurutwo kanua-ini gaku karenda kurutwo moko-ini maku. Ni mwini kuria thuri mabangagira ritaya cianyu. Ni mwini kuria atumia mabangagira ritaya cianyu. Na we ndui. Ngai aroguteithia. Ngai uyu arokuririkana.
undu uria urenda gwika eka ati arahukai inyui ariu aya murira na mwanuke inyui anyui a ndibei inyuothe ni undu ndibei iri iri murio ni thengu ikahurio irutwo tuno-ini twanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia na Ngai arokuririkana. Uyu Ngai ndari hindi ya gucenjia kana agarũrũke. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa laini ya 6 nĩ ũndũ he rũrĩrĩ rwa mbatu rũke gũkũ bũrũri witũ na ruo nĩ rwa nyamũ ihinya itangĩtarĩka na magego macio mahana ta magego ma mũrũthi na makaburu macio makaraiha o ta ma Ngai ta nene. Mĩthabibũ itũ rĩ nĩ mĩanangĩte nayo mĩkũyũ itũ ikamĩniũra ikamĩũnũra moko makoni biũ. Ningĩ gĩkũyũ kĩu kĩa Hĩngĩca ikamĩũnũra makoni biũ. Ĩti-itherũ ĩmĩũnũrĩte makoni mayo nayo ĩgatigwo ũtheri ĩgacoka ĩkamĩunanga nacio honge ciayo igatigwo irĩ thengecwa theri. Ũgũtigwo wĩ thengecwa theri. Arahuka ndugatigwo wĩ thengecwa theri. Mũrũ na mũrũ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ unangĩtwo kũndũ kũingĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Mĩkũyũ yaku nĩ yanangĩtwo kũndũ kũingĩ. Ruo rwa ngoro yaku no rũnene. Thĩna waku no mũnene. Nĩ ũkiraga ũguo ũgakoma ũkaga toro. Waririkana gĩtanda kĩu ũkomeire kĩna cira na gĩtirĩ na thayũ. Nĩ ũkiraga ũguo wĩ nyũmba-inĩ yaku ya riko ũkarora thani na iciko ũkamenya na warĩa ndũrahũna tondũ kwĩ maũndũ mainangĩtwo meciria-inĩ maku. Nĩ ũkiraga ũguo ũgaikarĩra gĩtĩ ona kĩrĩa gĩa gũtambũrũkia ũgetambũrũkia na ũgakoma na ũkenyita haha. No waririkana ndũrĩ na thayũ na ndũramenya kana gĩtĩ kĩu nĩ ũgagĩikarĩra rũciũ tondũ nĩ kĩahagĩkwo cira-inĩ. Ũkaihũra maĩ nda. Nĩwonaga mũndũ agĩũka akiuma ngari akuĩte bahasha ũkamaka mũno na ũgathigina mũno tondũ nĩ marũa ma gũkwĩra atĩa. Nĩwonaga gwacerwo mũciĩ ũkamaka nĩ tondũ ũramenya nĩ thigundo irĩkũ irathiĩ na mbere tondũ kunangwo nĩ unangĩtwo. Ũtigĩtwo mũkengecwa mũtheri. Nĩ ũkĩraga waigua thimũ wakora nĩ ya mũndũ wa kuma bũrũri wa Kenya ona ũkĩmĩoya ũkamba kũmaka tondũ rĩngĩ ndekũhũraga mũhoe tondũ wa ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ wa ruo meciria magoka meciria mathũku. Ũi kaĩ ũyũ nake aramenyire atĩa, kaĩ ũyũ nake arerirwo atĩa. Tareke thikĩrĩrie. Nĩ ũgereire ruo-inĩ rũhiũ, nĩ ũgereire thĩna-inĩ mũritũ, nĩ ũgereire mbara-inĩ nditũ ona wĩ mũnoguo na wĩ mũhũmu. No kwĩ Ngai ũrakũhe ihinda rĩngĩ na kũrĩ Ngai ũrakwerũhĩria hinya na ũtonga waku ũnyite moko. Nĩ wanakira ũguo ũikarĩte metha-inĩ ũgeciria nĩ ũkũhunjia kiugo kĩa Ngai ona ũkahumbũria Biblia ũingĩre online no wĩ mũhũtu tondũ irio nĩ ituĩkire maĩ. Nĩ wanathiĩ nyũmba yaku ya toro ũkĩgucia kapiro nĩgetha ũhoe Ngai harĩa ũhoyagĩra
munangi wa hinya waku akahituka ukorwo ni hinya ukaremwo ni kuhoya. Munangi wa kiroto giaku wa kioneki giaku akarugama mbere yaku ari real kana ari kioneki-ini. Ni unuritwo makoni maria mari murio na muti wa nonurwo makoni macio magoko macio ni kuma umaga. No Ngai uria turaria uhoro wake rucini ruru, Ngai uria ndirahunjia na Ngai uria hunjagia, ona itari mwagiriru maitho-ini ma kirindi giki ni egukuhe ihinda ringi. Ona itari mwagiriru kigongona-ini Ngai ni ukuhe ihinda ringi. Muti ni unuritwo makoni, utigitwo wi mukengecwa, ugacoka ukoinangwo. Ona angi ni andu bakunuha monuraga muti magoko na makauhaka uiro nigetha ndugathunduke ringi nginya gitina-ini. Ni uhakitwo nginya uiro ukagia giko maitho-ini ma andu. Ndukanamake, iguru ni rikui uria rikui. Iguru riria ririkanire Jona ona akararitie Ngai no rio rigukuririkana. Iguru riria rianatetera Daudi no rio rigugutetera. Wanahakwo uiro mbere na thutha nigetha ugie giko andu matigakwende. Wanatigithukanio na andu aria mangituika uteithio waku. Wanatigithukanio na andu aria mangikunyitirira, maneherio moko-ini maku. Ndukanamake, uteithio ndumaga moko-ini ma mundu, umaga guoko-ini kwa Ngai uria uri hoti. Ni unangitwo na njira cia mithemba mingi, ni unuritwo na njira cia mithemba mingi, ni unuritwo makoni. Ngothi yaku ni hiu uria maandiko maroiga thiini wa Macakaya ati ngothi citu ihiuhite, miri itu ihiuhite, ati tuikagia mioyo itu gwati-ini nigetha tuone gia kuria na gia kunyua. Uyu Ngai arokuhe ihinda ringi, uyu Ngai arohe ihinda ringi. Bwana asifiwe sana. Ati mithabibu itu ni amianangite, nayo mikuyu itu akamiunura makoni. Mukuyu waku ni unuritwo makoni, naguo muthabibu waku ni wanangitwo. Ngai uyu ni Ngai ugutuma maundu manene mekike, ugutuma utorania wake wonekane. Ngai arotuiguirira tha. Riria ukiona wi muthingu, riria ukiona wi mundu kuri, ugakora wi kindu hatari. Riria ukiona wi kindu kiega, ugakora wi kindu gitari kiega. Menya wi munure magoko, menya ni unangitwo, maciaro maku ni maharaganitio, ngigi ni ciombereire muturire-ini waku, ndahi ciana cia ciehuruta na itono ci muturire-ini waku. No ni kuri na kindu kimwe utigeirio, njuge ta Ayubu. Ni utigeirio ngoro njega na meciria mega, na icio ni Ngai ni aracibatara. Ni utigeirio rurimi rwa kuga Jesu ni mwathani, arahuka. Ni utigeirio moko maya ona me monure, wira wa moko maku na wi monure. Ni utigeirio ciara cia kwambararia uguo no koiga Jesu ni tugo gukugoca Jesu Jesu gato. Ni ukona Ngai, we ni ukona Ngai, umiriria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kiria gikuriaga gitikoragwo gikuraihu.
nĩ kũrĩ andũ meciririe mahikio nĩ athuri magĩkorwo mahikio nĩ thũ. Nĩ kũrĩ andũ meciririe mahikia atumia magĩkorwo mahikia thũ. Nĩ kũrĩ andũ mathondekire ũrata nawe wĩcirĩtie nĩ arata magĩkorwo nĩ thũ. Nĩ gũgũcorera maragũcorera. Bwana asifiwe sana. Ndũkamake na ndũgakue ngoro. Kĩrĩa gĩaku kiunangĩtwo ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, Ngai nĩarekereria hinya moko-inĩ maku. Ngai nĩarekereria ũhoti moko-inĩ maku. Ngai nĩarekereria ũtorania moko-inĩ maku. Mũraika wa Ngai ũrĩa wĩ mĩtũkĩ na mũraika ũrĩa mũnene, mĩtũrĩre itũ nĩ yunangĩtwo mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Tweciragia nĩ arata, tweciragia nĩ gũciaranĩrwo, tweciragia nĩ ihika na ihikania, tweciragia nĩ kũrutithania wĩra, no tũgĩkora nĩ thũ. We Ngai ũtũraga muoyo na we ũtũraga ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Kĩrĩa gitũ kĩũnũrĩtwo makoni nĩ gĩkũma rĩngĩ, nĩ gĩgũthundũra rĩngĩ. Kĩrĩa gitũ kĩanangĩtwo kĩrĩ maciaro ma mũthabibũ, ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ, gĩcokie moko-inĩ maya. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũgambo ũyũ waku, atĩ nĩ ũkũririkana andũ aya nĩguo ũranjĩrire. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndamathaithanĩrĩra ũtugi-inĩ waku Ngai, ndamathaithanĩrĩra kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, magĩtĩkĩra kwamũkĩra hinya ũyũ Ngai, magĩtĩkĩra kwamũkĩra anointing ĩno Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mekũhanda na arĩa mekũruta magongona mao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai ũmamũkĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũkae kũreka mbegũ yothe kũhandwo ihinda rĩrĩ ĩtuĩke ya kũbuthĩra thĩ. Ndũkae kũreka mbegũ yothe kũhandwo tĩri-inĩ ũyũ ĩtuĩke ya kũgaca. Ndũkareke maciaro ma andũ aya matuĩke ndutu kana makũgi. We wĩ Ngai ũkũrĩha kĩndũ na kĩngĩ tondũ wĩ Ngai. We wĩ Ngai mwĩhokeku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ũirĩtu wa andũ aya nĩ unangĩtwo, worĩire moko-inĩ ma arũme. Wanake wa andũ aya nĩ unangĩtwo, worĩire moko-inĩ ma atumia. Ũnyinyi wao magĩciria nĩ ndũgũ na nĩ ũthii wa na mbere, gũgĩkorwo kwĩna ũgĩ wĩhithĩte. Jehova, he andũ aya aku ihinda rĩngĩ, he andũ aya aku ihinda rĩngĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Amũkĩra mbegũ ciao mũrĩithi ũrĩ tha, amũkĩra magongona mao marĩa mekũruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mathĩrĩrie hinya waku no ũtugi waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ we waragia, nĩ thengiũ we ũtũririkanaga, nĩ thengiũ we ũtũhotanagĩra, nĩ thengiũ we wĩgocithagia na ithuĩ. Ngai twanabangĩrwo njama nditũ, twanabangĩrwo gũthinĩkanio, twanabangĩrwo kũharaganio, twanokĩrĩrwo, ndahi cianatũgia, ngigĩ cianatũgia, ciana cia ciĩhuruta cianatũgia, no ũkoretwo wĩ Ngai tondũ mũtĩ ũyũ ndũrĩ ũroma, mũtĩ ũyũ ndũrĩ ũraniara. Ngagũtĩa na ngagũkumia Ngai, ngagũtĩa na ngakwambararia mũno tondũ we nĩwe ũĩ gĩtina kĩa mũtĩ ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ ruo na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, na arĩa matagarũragwo meciria na arĩa matacenjagio. Ngagũtĩa nĩ tondũ wao Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Kĩrathimo kĩrĩa ngũrekereria andũ aya reke makĩamũkĩre. Hinya waku ũrĩa ngũrekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke andũ aya mawamũkĩre. Arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marahũthĩra thimũ na arĩa marahũthĩra TV, ndarekereria hinya wa kĩrathimo kĩerũ, ndarekereria hinya wa gũcokerio kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte na kwaga kũhĩngĩcwo meciria hĩndĩ ĩngĩ. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Mũrungu ũrĩ tha, we Mũrungu ũrĩ thayũ, we Mũrungu mwĩhokeku, we Ngai ũtacenjagia. Ambararia moko maku na igũrũ harĩ ũrĩ, uge nĩ ndamũkĩra. Moko maya manahanda, moko maya Ngai kĩgongona kĩama manahanda,
manarĩma na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na moko maya. Ndarekereria kĩrathimo rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra ti-itherũ mĩthabibũ itũ nĩ yanangĩtwo mũno, onayo mĩkũyũ itũ nĩ yonũrĩtwo makoni ĩgatigwo theri. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũtikunanga, tũtikũnũha, tũtikũharagania, niĩ nĩ gũcokanĩrĩria. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo iria andũ aya mangĩruta kĩgongona-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icunjĩ cia 10 na sadaka ciao. Ndacitua igongona rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndacitua igongona rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku kĩũmbe. Guũrĩria andũ aya thiri ĩrĩa ĩho, moni ũrĩa ũbatarĩte. Reke mataũkwo na manyite atĩ ti-itherũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtĩaga kiugo gĩake. Githĩ tiwe ũtĩaga kiugo gĩaku? Ndũkareke andũ aya mome ona mathĩrĩirio kũma. Ndũkareke andũ aya mathire ona mathĩrĩirio gũthira. Ndũkareke andũ aya mahune ona mathĩrĩirio kũhuna. Ndũkareke andũ aya mome ona monũrĩtwo makoni. Ndũkareke Jehova, ndũkareke we Mũrungu ũrĩ tha. Ndaregana na ataki ciothe cia rĩera-inĩ. Ndaregana na ciugo ciothe ndũrũ cirario cierekeirio na kũrĩ niĩ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie. Wĩonanie mũrĩithi ũrĩ tha, wĩonanie mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũnyararithĩtio mũno, no we wĩ Ngai. Nĩ tũhũthĩtio mũno, no we wĩ Ngai. Nĩ tũmenetwo mũno na tũkairwo, no we nĩ ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũhanda kĩndũ gĩaku nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ waigua mũgambo wa Ngai na nĩ ũrenda kũhanda kĩndũ gĩaku, thimũ-inĩ ici ciakwa, paybill namba-inĩ, reke tũhoe. Ngai we ũtũũraga muoyo. Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ indo ciothe iria ikũrutwo igerere thimũ-inĩ ici na paybill namba-inĩ na account namba-inĩ ya kanitha. Nĩ ya kanitha ĩno. Paybill namba nĩ ya kanitha. Ndĩrĩ wĩra ũngĩrutaga. Nĩ ya gũgũteithia na gũkũgocithia nĩgetha wĩra waku ũhũthe. Na tondũ wĩ Ngai, he andũ aya ũmenyo na ũũgĩ. No mahe ũhoti maũndũ-inĩ mothe. Mahe ũmenyo na ũũgĩ indo ciao ndoiga itikũnyarirĩka rĩngĩ. Mĩnoga yao ndĩkũnyarirĩka rĩngĩ. Ũtonga wao ndũkũnyarirĩka rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Niende kweoria ndigukuthino Jesu agĩũka indi ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai gũkũ guothe okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kirete oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ituria mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩ ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 1 kwambĩrĩria 1 tareke ngũcokerere laini ya 7 nĩgetha tũingĩre laini ya 8. Mĩthabibũ itũ rĩ
nĩ mĩanangĩku, nĩ imĩanangĩte, nayo mĩkũyũ itũ ĩkamĩũnũra makoni biũ. Ti itherũ imĩũnũrĩte makoni mayo, nayo ĩgatigwo ũtheri, ĩgacoka ĩkamĩunanga, nacio honge ciayo igatigwo irĩ ngengecwa theri. Laini ya 8, rĩrai o ta mũirĩtu ũkũrĩra eyohete tama wa ikũnia, agĩcakaĩra mũrũme ũrĩa ũmũkuĩrĩire o erĩ matanakũra. Mwathani arogocwo mũno. Nĩngwĩciragia ũhoro wa ũkũrũ na ũhoro wa ũnyinyi. Ngeciria hinya waku wa ũnyinyi nĩguo gakũiga ũkũrũ-inĩ waku. Nĩ tondũ wa ũhoti witũ kũrĩa witangĩirwo, nĩ ihinda rĩa kwĩhumba tama wa ikũnia, nĩ ihinda rĩa kwĩhumba tama wa ikũnia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, ũguo rĩ noguo tariĩ. Kwaya gũkorwo refu ĩyo rĩtio wagĩrĩire gũkorwo rĩ. Kwaya gũkorwo hau ũrĩ financially tiho wagĩrĩire gũkorwo rĩ. No nĩ woinangirwo, nĩ woinangirwo. Wĩra nĩ warutĩte na nĩ ũrutĩte, no nĩ wonũrirwo makoni. Bwana asifiwe sana. Mĩthabibũ warĩ nayo no nĩ yanangirwo ũkĩra. Ndĩrenda kwarĩrĩria igongona rĩrĩa ũrutĩte. Ndĩrenda kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũyũ kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Reke tũigĩre thĩinĩ wa laini ya 9. Magongona ma mũtu ona ma indo iria irutagwo cia kũnyuo nĩ magu biũ, magatiga kũrutwo kũu nyũmba ya Jehova. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa matungatagĩra Jehova makagwatwo nĩ kĩeha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩguo magongona ma mũtu, nĩkĩ gĩtũmĩte magongona ma matige kũrutwo? Magongona ma mũtu ona ma indo iria irutagwo cia kũnyuo nĩ magu biũ, magatiga kũrutwo kũu nyũmba ya Jehova. Na wathĩnjĩri Ngai arĩa matungatagĩra Jehova makagwatwo nĩ kĩeha. Kururĩra hau. Gũtirĩ andũ maragerera kũndũ kũritũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ta andũ arĩa maroimbũra na makoiga Jesũ nĩ Mwathani thĩ yothe, ti Kenya tu. Andũ angĩ ona maraikara na mararĩha bills ciao na kĩama kĩa Ngai. Ũraikara ũgĩthitũragwo wĩra-inĩ ũcio nĩ ũkũbutwo kana nĩ ũrabutirwo. Nĩ ũgũtunywo oda ya marigo macio twaraga. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio waku wanangĩtwo tondũ hau ũrutaga indo ciaku nĩ mũgũnda waku. Mũgũnda ũcio waku wanangĩtwo, mũgũnda ũcio waku ũrarĩma na kĩeha, mũgũnda ũcio waku ũrarĩma na maithori. Kwĩ Ngai ũragarũrania maũndũ. Wĩ kĩgeranio-inĩ hĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Reke ngũthomera laini ya 10. Mĩgũnda nĩ mĩanange, naguo bũrũri wothe ũkagwatwo nĩ kĩeha. Nĩ ũndũ ngano nĩ nyanangĩku,
nacio thabibu cia guthondeka ndibei ikoma, ningĩ maguta makanyihanyiha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgũnda ũcio waku ũrutaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ mwanange. Andũ angĩ nĩ mahũraga thimũ makao ithi ndĩrona wĩra handũ nĩ mũgũnda kwanangwo. Na angĩkorwo ndũgereire hau, hoya Ngai na wĩre Ngai nĩ thengio. No andũ aingĩ nĩ tondũ wa kũrũgama na wĩra wa Ngai, andũ aingĩ nĩ tondũ wa kũrũgama na ũtugi wa Ngai na indo cianyu gũcihũthĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai gĩa Theophilus Church na Theophilus TV, mũkahũthĩra igongona cianyu Theophilus TV nĩgetha wĩra wa Ngai ũrutĩke na inyuĩ mũkanangĩrwo mĩgũnda yanyu. Ndũgecirie Ngai ndarona, ndũgecirie Ngai ndarona gũthĩnĩka kũrĩa ũrathĩnĩka. Wĩ kĩgeranio-inĩ na nĩ ũhĩtũkĩte kĩgerio. Rũcinĩ rũrũ ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũhĩtũkĩte kĩgeranio kĩu, nĩ ũhĩtũkĩte kĩgeranio kĩu. Kĩu kĩgeranio wĩ mũhĩtũku. Maguta nĩ manyihanyihu, thabibu nĩ nyũmũ. Iyo nĩ wahotaga kũrĩa kanyama nuthu, ũmũthĩ ũrakarĩa kiumia rita rĩmwe, tiga kũmaka tondũ maguta manyihanyihu. Nĩ ũrahotaga kũrĩhĩra mamu wanyu mbiru nduka harĩa oyaga tũindo, no ndũrahota, tiga kũmaka, nĩ maguta manyihanyihu. No gũtirĩ igongona na rĩmwe ũrutĩte rĩgũtuĩka rĩa tũhũ, gũtirĩ igongona na rĩmwe ũrutĩte rĩtamũkĩrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai kana Theophilus Church rĩgũtuĩka rĩa tũhũ. Kwĩna maũndũ ũrenda gwĩka no ndũrahota, atĩ no wambire wĩime na noguo no wega kwĩhatĩrĩria tondũ maguta nĩ manyihanyihu. Kwĩna Ngai ũragarũrania maũndũ, kwĩna Ngai ũragarũrania maũndũ na ũigue na ũnyite. Nĩ kũrĩ andũ matarakenio nĩwe ũguo ũroneka hau woro-inĩ ĩyo, nĩ ũkwarĩrio, nĩ ũkũguthwo, nĩ ũkũhenererio na nĩ ũgũthiĩ haiya. Nĩkĩo ngwĩrire rũgama na magũrũ maku. Maguta nĩ manyihanyihu na marĩa meho marenda gwetherwo cindano matũrwo maitĩke kahora nĩgetha ũtigwo wĩ mũkebe mũtheri. Irio cia mĩgũnda nĩ nyanangĩku. Ũruti waku wa wĩra wa moko maku Saitani arenda kũũtua wa tũhũ, no ndwĩtuĩka tondũ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake oigĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Teke ngũcokerera-inĩ ya 10. Mĩgũnda nĩ mĩanange naguo bũrũri wothe ũkagwatwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa ngano nĩ nyanangĩku, nacio thabibu cia gũthondeka ndibei ikoma, ningĩ maguta makanyihanyiha. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arokũririkana, we ũnyihanyihĩirwo nĩ kwaga wĩra, we ũnyihanyihĩirwo nĩ gũtunywo wĩra ũmwe ũgatigwo na ũmwe, we ũnyihanyihĩirwo ũrerwo nĩ ũkũbutwo wĩra na ũrerwo handũ ha kũbutwo wĩra reke ũnyihanyihĩrio mũcara. Nĩ maguta kũnyihanyihio. Ũyũ Ngai kũrĩ na ũndũ egwĩka igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai mwĩhokeku kũrĩ na wĩra ekũruta. Ũyũ Ngai mwĩhokeku kũrĩ na ũndũ egwĩka tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa raini ya 11 atĩrĩ, arĩmi a mĩgũnda nĩ aconoku, nao acehi a mĩthabibũ makarĩra na kĩgi,
nĩ ũndũ wa wathima wa ngano ona cairi, nĩ ũndũ magetha ma mũgũnda nĩ morĩte okũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ nĩ aconokaga aiguĩte nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrarutwo na ndarĩ. Nĩ mũrĩmi wa mũgũnda ũconokete. Acehia mĩthabibũ nĩ aconoku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũconorithĩtio na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Atĩ we nduonaga ciringi ya kũruta 10%. Ndũhotaga kũruta sacrifice. Ndũhotaga kũruta sadaka. Ũgaconoka. Nginya na rĩngĩ mũndũ okĩraga gĩtĩ-inĩ. Ona andũ nĩ mokĩrire mũno gũthiĩ kũruta. Agatwara mbahaca theri. Rĩrĩa Ngai amĩnĩstĩire. Tene ndarakaraga. Mũndũ agatuma mbahaca wega. Ngai akĩnjĩra nona mbahaca ĩyo nĩ niĩ ndũmire. Mwene wa mĩrehe. Itarĩ kĩndũ. No agĩkinya mũciĩ ena kĩndũ. Nĩ ndĩcirathimaga. Ona gĩoka empty. Githĩ ndoire ikinya rĩa wĩtĩkio. Nigetha ndakae gũconoka kĩrĩndĩ-inĩ. Nigetha ndakoneke ta atarokĩra gũthiĩ gũtwara sadaka yake kana mũhothi wake. Ikinya rĩu woire rĩa wĩtĩkio, Ngai ndarĩambararia na kũrĩ we na nĩ ndamũrathima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aingĩ manathinĩkanio nĩ tondũ wa kũruta ciringi 10 kana 50. Nĩ athĩnjĩri Ngai. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arokũririkana. Nĩ njũĩ na wanenda gwĩka ũndũ mwega gũkĩra ũcio ũreka. No ndũkorwo nĩ hinya. Hĩndĩ ya kũwĩka nĩ ĩrakinya na nĩ nginyu. He mũtumia ũmwe ũngenagia mũno wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Germany. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ya sadaka na angĩkorwo na kĩbaũ nĩ kĩahothaga. Hĩndĩ ya iruta na angĩkorwo na ngiri nĩwe kũruta. Akona milioni akaruta. Ũguo no mũndũ ũmwe. Ndũkananyarare igongona rĩothe ũrutaga kĩgongona-inĩ. Gũtirĩ igongona inyinyi. Ndũkanaire igongona. Tondũ Saitani arenda gũconorithia andũ a Ngai. No niĩ ndigũconoka. O nawe ndũgũconoka. Saitani arenda gũconorithia kiugo kĩa Ngai. Nigetha amũrie atĩrĩrĩ, githĩ Ngai ndoigĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko manyu? Na araga kũmũrathima nĩkĩ? Saitani thikĩrĩria, wĩra wa moko maitũ nĩ mũrathime. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu thĩinĩ wa thaburi gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Ndũkanaire igongona ũrĩothe ũraruta. Ũririkane kwĩ hĩndĩ ndagũthomeire haha. Isiraeli kwĩ hĩndĩ magire igongona moko-inĩ mao. Magĩthiĩ gũtaha maĩ rũĩ moke mathambie kĩgongona. Samueli na nĩwe warĩ ho mũthĩnjĩri Ngai mũnene hĩndĩ ĩyo. Akĩrũthĩrĩria wendo ũrĩa warĩ na andũ acio. Akĩrũthĩrĩria ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ na andũ acio. Akĩambararĩria Ngai moko. Akĩrĩtua igongona gũita maĩ kĩgongona-inĩ tu. Ngai agĩtua rĩu igongona. Na tondũ rĩngĩ tũrenda gũtua magongona no mbeca. Nĩ kũrĩ na andũ matarĩ na mbeca. No nĩ arathimire gũkumutha gĩtĩ gĩkĩ gĩa kanitha. Gũthambia kanitha ũgathera. Nĩ arathimire kũhura speaker icio ciĩ kũu. Nĩ arathimire. Nĩ mehokeirwo kũhura wabici ya Archbishop wao. Na nĩ wĩra araruta na moko. Ngai araumũkĩra magongona manyu.
ngai yo nĩ ngai. Samueli arũthĩrĩirie ũguo akĩrora akĩona ũcio nĩ wĩtĩkio wĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mathire gũtaha maĩ rũĩ nĩguo maandĩko moigaga. Makĩaga mbũri cia kũruta kĩgongona-inĩ, makĩaga ng'ombe iria ciarutagwo nĩ itonga. Na ti kuuga no ũrugwo gĩtonga tondũ andũ no makĩnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai. Magĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Onawe ũtarĩ kĩndũ ũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai, ũkera Ngai mbaca ĩno ĩ empty. To Ngai nĩ oĩ ngoro yaku, ũkĩhenania na ũkĩaria ma. Mbaca ĩno ndĩrĩ kĩndũ, no ndamĩtwara kĩgongona-inĩ ndwara ikinya rĩa wĩtĩkio. Tĩ nĩ ũgwĩkĩra kĩndũ rũciũ. Andũ aingĩ manathinĩkanio nĩ kwaga kũruta. Andũ aingĩ manathinĩkanio mũno nĩ kwaga kũruta. Maruta manekĩrĩrwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na kũu nĩ kũnina kĩgongona kĩa Ngai. Kũu nĩ kũnina kĩgongona. Niĩ ndihandĩte kĩgongona gĩkĩ mĩthingi-inĩ ya maharambĩ, na atungatĩri akwa mũigue na mũnyite. Tiga rĩu mũrahũra andũ baini nginya matĩra kanitha. Hiyo ni kesi tutakaa chini. Hiyo sio kitu ya mchezo. Tedwale kusade ni ngiri. Hiyo ni kitu ya kukalia chini. Nidi hadete kigogona ugu. Giki tigitate. Giki tigitate. Eno ti merry go round. Andũ aya ti niĩ ndĩmacokanagĩrĩria. Niĩ ti niĩ njokanĩrĩirie Beatrice wa Ngũi ũyũ na Monica Gatuota. Nĩ Ngai batie kũmenyerera ngoro ĩno na ruo. Ona tũngĩaga kũrĩanĩra na kũnyuanĩra, nĩ tũgathondeka na thũmbĩ kũrĩa matu-inĩ. Nĩ ndakuonaga woro-inĩ. Haiya, kadakiugaga we Monica Gatuota ũhana ũũ. Ndaigua gwetanwo Monica Gatuota. Ikenero garura. Oh! Bwana si tondũ reke ngwĩre tũtiũĩ inyuĩ mũrĩaga nĩ mũnjũĩ niĩ ngĩtũgana na Beatrice wa Ngũi ingĩmenya nĩ ũrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩtũgana na military ngũmenya nĩ ũrĩkũ. Na njĩra nja hona tiga nĩ kabica arakĩrutire rĩ. Ũngĩtũgana nake nĩ ũkuona kabica karĩa nyonaga rĩ. Bwana asifiwe sana. Ni ngoro unengeretwo nĩ Ngai. Ngai agaciatha cioke moko-inĩ igũthikĩrĩrie. To gwĩ kũndũ kũingĩ mũngĩthoma. By the way inyuĩ na mũkĩria thomu, mũtibatiĩ gũthikĩrĩria gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Nyinyi, haiya. No tondũ wa gwathwo nĩ Ngai. Aingĩ anyu mũkĩũĩ nginya Kĩbaranja. No tondũ wa gwathwo nĩ Ngai. Tondũ wa ngoro ici kũnyitĩrĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nawe tondũ mũndũ nĩ agakaba acoka mũthinĩkania. Ngai arogũteithia. Magongona manyu nĩ metĩkĩrĩku. Kwĩnyihia kwanyu nĩ kuonekanĩte. Ndũgũconoka rĩngĩ wĩ mũrĩmi wa mũgũnda. Ndũgũconoka rĩngĩ wĩ mũcehi wa mĩthabibũ. Ndũgũconoka rĩngĩ. Tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ti ndakwĩrire ũnomerere. Asa Sarah Chosen. Sio mimi nimekuambia uingie kwa wall. Nĩ Ngai agakũgũthagũtha Sarah ũkĩra tareke kwĩre. Ona no wage kũrutwo na 10. Uge atĩrĩ Bishop barikiwa sana. Gwĩkĩra ũrikiuma gĩũke kĩngũthe na ngari yakwa gĩgathenga. Ũkĩndathimĩire gũtũra muoyo. Niĩ ndirĩ ndona Ngai andiganĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ na gĩtiĩgarũrwo. Believe me not. Gĩgũikara ũrĩa Ngai arenda. Gĩgũikara ũrĩa mwene arenda. Niĩ ndikũng'aũrwo na gĩtĩ ta Eli. Nĩ kwaga kwarĩrĩria kĩgongona. Inyuĩ mũkĩaragĩrĩria nĩ maũndũ manyu marĩa mũrenda. Niĩ ngũkĩarĩrĩria nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Mũkĩaragĩrĩria nĩ tondũ wa interest cianyu. Ngũkĩarĩrĩria nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ.
no ngĩigua ta ũranoga ũthiĩte ona tiwe wahandĩte nĩ gũka wokire ũgĩkora kĩgongona kĩhande. Bwana asifiwe sana. Theophilus nĩ gĩthire tiwe. Waigua Theophilus te Ngai rathima kĩgongona gĩa Theophilus ona waga kũngweta rĩtwa ngamenya nĩ John Gĩthire Nding'ũri. Rĩu no ũgĩcenjirie mũhoere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wĩra wa Ngai nĩ ũrutwo ũrĩa Ngai arenda. Kĩrĩa gĩaku kiunangĩtwo Ngai nĩ egũkĩronda, nĩ egũkĩhanda nawe wĩhande na magũrũ maku. Kĩrĩa gĩaku kĩrũndĩtwo Ngai nĩ egũgĩũkĩria nawe wĩhande na magũrũ maku. Kĩrĩa gĩaku kĩharaganĩtio Ngai witũ nĩ egũgĩtirĩrĩra tondũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũmũthĩ ndikwendaga twarie mũno tondũ ndĩna wĩra mũritũ wĩ mbere kũrĩa njatha-inĩ. Na ngwĩciria nĩ mũnjohorete wega nĩgetha thiĩ ngakĩruta igongona rĩa anointing kũrĩa njatha-inĩ. Tũtũngane kuo. Na inyuĩ mũnjĩrĩte nĩ mũroka mũke mũtegwĩtigĩra na mũtekũhoya rũtha kwĩ mũndũ. Githĩ ti nyũmba-inĩ ya thoguo wathiĩ? Gũtirĩ mĩhaka. Bwana asifiwe sana. Na ndũkagĩo nĩ guoya. Ũka tũthome hamwe. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ona kau no gego screenshot na ka audio na kaigo wa kaifu nĩ ũndũ wa cira. Andũ mena thĩna mũingĩ. Watu wako na shida mingi. We hau na ũndũ wa Ngai. Na mũndũ ũrĩa Ngai atarenda akorwo haha mano arĩ thenga. We ũrendwo ũkorwo wĩ hau ũigue mũgambo wa Ngai. Ũmĩrĩrie ngoro. Tũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ. Tũine rũrĩa rũinĩtwo nĩ Mwaũra ũrĩa wĩtaga mũthĩni wa Ngai. Ũmana agĩrĩria rũgendo-inĩ endana agai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩka agĩa mũndũ kamwamũrania mũkage anauge mũtikana taho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maguta nĩ maingĩ na mwamũkĩre maguta ma gĩkeno mwĩ kũrĩa mũrĩ. Macio na mwaka ũyũ tũtingĩnina. Hallelujah. Ona mwaka ũyũ no mũtingĩnina, mafuta nĩ mingi. Ona monthly prayers no ngaheana na matigare. Na nĩ magoro. Nĩ magoro. Maguta macio nĩ magoro. Na nĩ ndĩtĩagĩra ũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ mathaka megũthiĩ magĩthaka. Na nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ma maguta maitũ ngũhe thiri. Ũrĩa maraikara noguo mahĩaga na noguo mathakaraga. Na matirĩ expiry date. Ũrĩa Ngai akoragwo ndeithĩtie kũmathondeka tondũ nĩ thiri yakwa. Matirĩ expiry date. Harĩ kĩndũ itonagia andũ kĩrĩa njĩkagĩra. No ti kĩndũ kĩũru. Ndarithio ũguo kũndũ kũngĩ gwĩtuĩka nĩmũmohaga andũ. We okay mũngĩkoya mategũkenia rĩ matherie no mamũre. Ona maguta mayo ũrugaga namo rĩ ma nduka rĩ ndũĩ mathondeketwo atĩ. Na nĩ kũrĩa ũrĩaga. Macio nĩ ma kũrĩa, maya nĩ ma kwĩhaka na rĩtwa rĩa Ithe. Na ngũmũhaka piũ maguta. Na ngũmũhe biũ. Na matingĩoheka. Ndũkoya atĩ tondũ mena rĩmbo ya Theophilus atĩ wĩciria atĩ ndathi kuoha Gĩthire wa Nding'ũri. Ũcio nĩ ũrimũ. Kĩrĩa Ngai amũrĩte nĩ amũrĩte. Kĩrĩa Ngai atheretie nĩ atheretie. Bwana asifiwe sana. Na marĩa bangĩte gũtũma mabũrũri ma nanja kũrĩ andũ arĩa manjĩtĩtie nĩ tũkũorganize na inyuĩ. Ningĩte na andũ ega mũno mũno agũtũma mĩrigo. Ndanatũmirwo mĩrigo nĩyo nao no amwanyu marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Na ngĩthiĩ ngĩmacaria ngĩmoria indo ta ici ngĩenda gũtũma kũndũ kũna makĩnyonia.
kire itegũkũrĩhĩra no thogora wa gũgũtũmĩra nĩ waigua ũguo na Bible igũka kũu maũndũ macio mothe nĩ tũmarorete hata Bible itakuja huko na Bible citũ tũracienderia kũrĩa njatha-inĩ na ndĩraciendia nginya na thogora wa wholesale ũngenda gũthi kwendia nitakupatia mingi wende ukauze na kũu matũũra-inĩ. Bwana asifiwe sana na ũkũheo na bei njega mũno. Bei ya wholesale ti ũndũ ũmwe na bei ya retail. Ĩno ya ndemwa nene tũramĩendia 3,500. Woka ũkĩenda kũgũra nyingĩ tũkarĩrĩria tondũ nĩ hetwo connection ĩyo na nĩ hetwo ihinda rĩu. Njatha-inĩ nĩ ngũ introduce mũndũ ũrĩa ũrendagia Bible na ũrĩa mũrĩ communicate nake. Na nĩwe ũrĩtagio supplier ciothe cia makanitha kũndũ guothe nĩwe ũrĩtwaraga. Ũguo Ngai amũrathime. Na kĩrĩa kĩratũmire nyingĩre ũndũ-inĩ ũcio rĩ, andũ aitũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩgarũre na nginya na Biblia icio gũciona gwĩ kũndũ irahingĩrwo. Ingĩkũhe rũgano nĩ kũmaka ũngĩmaka. Kũraigwo mũnene wa ndaimono watchman wa kũrangĩra Biblia itikoime. Mwandĩki mwendia wa Biblia ni mũnene wa ndaimono. Nĩ kũritũ. He hĩndĩ ndahoire ngĩti-inĩ ĩyo ĩmwe. Kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ mĩthiru. Ndigũkwĩra ũrĩa gwekĩkire no nĩ ũrĩigua. Nginya nĩ mathitoo macio magĩtana. Ngĩmera mũratũkũranĩria Biblia nĩkĩ? Mũrenda tũkue ici cia kanitha fulani nĩgetha ũtonge. Tũgũkua ici original. Yarĩ bara. Tũbara twa kitchen-inĩ nĩ nyumĩte rebo ya tuo. Ngiuga nĩ ndarega Ngai. Tũciĩkwo iria original no ikahithwo. Nĩgetha kanitha fulani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wambe wendie iria ihũthĩtie maũndũ na ikongererwo. Newe hũthĩtio maũndũ na ikongererwo nyingĩ ciacio nĩcio ciĩ thimũ-inĩ ici. Ngĩrega ngiuga na thimũ-inĩ niĩ ndihũthagĩra nataka hii. Ngĩmena niĩ ndikũmũthaitha na ndikũhakanĩra kiugo kĩa Ngai ngwĩta mwene kiugo kĩrĩa akĩrũĩrĩre. Yarĩ bara nditũ mũno. Ari na ithe witũ ti kũhũthũ ũguo andũ mareciria. Atungatĩri acio makĩũngana matũnganire mũkawa ũmwe mũnene mũno haha Rũirũ. Ngai akĩministera nĩ wathiĩ gũikarĩrwo thĩ. Ngĩmakora kuo. Hai. Ngĩmera njũragai rĩu mũthenya barigici. No ndikũrũmĩrĩra ũrĩa mũrenda. Na niĩ gũtirĩ kũndũ mũkũndoria. Na icio mũnyitĩte mĩgwate. Icio mũrahithania ihithũrio. Ngĩra Ngai na niĩ hera-inĩ ya Biblia ici. Tete nĩ ũhoro mũhũthũ. Ona nyona andũ magĩthiaria ũguo ngamaka ngarigwo. Tene yakwera gũithanio haha nĩ irĩtu magĩthambia gũkũ. Tondũ mahawa na shughuli. Ona matirĩ na gĩtĩo na kiugo gĩkĩ. Ngai nĩ agũteithie. Na wagũra Biblia yaku ũmĩmenyerere. No mĩiga harĩa ũigaga rĩrĩ ATM. Ya Gĩthũngũ ndĩna iria original. Gĩkũyũ, Gĩthweri na cia kabira ciothe. No kabira ĩrĩa tũkwamba kuoya nĩ ya Gĩkamba na Kĩmĩrũ na Kĩembu. Kanyambe njokie indo na mũciĩ. Ũguo woka ona ũngĩũka na 3,000 ũtarĩ na 3,500 ĩyo ya ndemwa nene ndũngĩaga kũinũka nayo. Tondũ niĩ rĩu nĩ mbara ya kiugo kĩa Ngai gĩkinyĩrĩre andũ. No wage 3,500 ukaujira niko na 3,000 utachukua na utaenda.
ti kuhuthu uria andu mareciria. Ndaria kirathimo iguru rianyu na ndaria kirathimo iguru ria utugi wa Ngai. Na hinya wa Ngai umutongorie. Ndaririkana ng'aragu iria ndari nayo hindi ndaingirire mucemanio-ini ucio, na tondu mwe munene nowe rugamiriire mukawa ucio, gwituika ndikanyue nginya tumai, ngimera ona ningukuite twakwa, wikuagire tumai. Waigua Jesu akiaria uhoro ucio wandutire undu munene muno. Asikae hapo, hataki kufanya venye tunataka. No ni ndamacokeirie ndamerire mamenye kuiti kwa manyina mao, yamerire undu. Bwana asifiwe sana. Kanitha ici tureteana cio ti citu, ni cia Jesu Kristo, ni cia Jesu witu. Hinyiriria andu a Ngai tu. Mwene wira, maundu mothe ni manangiku, mikuyu ni miunange, ni miunure makoni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno, na Ngai witu amuhota. Ni nduagirira ngoro ici cianyu tondu ndiciendete. Rutai sadaka. Mundu wina sadaka yake ni arute. Mundu wina igongona riake ni arute. Mundu wina love offering, thanksgiving, ruta. Ndaria utugi wa Ngai iguru ria kanitha waku. Ndaria utugi wa Ngai iguru ria kirindi giki na iguru ria kigongona giki. Na Ngai tondu wi Ngai wigocithie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Aria mekuruta indo ciao me guoko-ini gwaku, aria matari na ni marambararia moko na iguru makoiga Ngai rathima Theophilus TV, rathima Theophilus Church, wi Ngai. Na ngoro etari to ni hihenjekaga muno Mwathani marathime no mehererie giconoko giki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai amurathime na amwike wega. Ngai amurathime na amutoranirie. Ngai atwarane na inyuĩ. Tutikuga kirathimo, tugukiugira njatha-ini. Uguo andu a njatha-ini muoe mwaro, ni ithuĩ twacokeria uhoro. Ni nigukinyia hau ni thaa 2 nigetha hote kwĩberabaria tutungane kũu njatha-ini ni tondu wa kurikiriria ibada na tukorwo na igongona riega ria maguta na ndukaigue thina. Maguta matingithira na gutiri hindi magathira nyumba-ini ya Ngai. This time round ni marathirite na ngathinika muno, no ri gutiri hindi kimekwaga na gutiri hindi kimeguthira. No nduka misuse, misuse that anointing. Na woya ria mbere ukigira ria keri ngakwenderia nigetha andu magie na discipline. Ya pili nitakuzia bei kali tondu ndagene mamisiusaga kindu. Ni kuheana nguheana, kinyo na mandre players ni no kuheana ngaheana, no tathikiriria ngwire nduka misuse na ningumenya andu aria othe mahetwo. Ndukanyone uguo ukigira ria keri. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega. Tutungane njatha-ini. Theophilus TV, murata wa Ngai.
mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV. Tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuohoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Tonya
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.